Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Unga nyororo kwa ugali moto keto kwa masonko basi unga ni gani nyambie ni gani unga ni gani kama Cholera premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama, siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha ya familia natumia unga wa Raha Premium. Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Nikundiala lajo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa hivi. Lugha tiso unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote, mahali popote na vipindi vipya vya makarao. Wapi huko? Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Glass are we together? Ino ni shesheni ya Inoro TV. Maya ni mamwe mama letu kuharĩrĩirie Inoro hwainĩ. Akenya kũrio mayuki kĩro cia ũtheru mambura-inĩ rĩrĩ mũrimũ wa kũharwo gatema wakĩrĩirie. Mĩhang'o ya kwandĩkithia arĩmi kwanjĩrĩria arĩmi milioni 1.3 makĩrĩgĩrĩrwo kũgunĩka na fertilizer ya thogora wa thĩ. Twĩna riboti ya mwanya ĩgiĩ mũtumia wĩikaraga na nyau 400. Gehoka ni watinda na muthenya mwega. Maya ni mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ. Gakunyita ũgeni methene itũ ya mohoro na ngagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inoro TV. Mũtaũri itũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia, niĩ njĩtagwo Jambi wa Njao, na tũtirithanie hamwe hwainĩ wa ũmũthĩ tũkũmenyithie marĩa andĩkĩtwo a mohoro matinda magĩkũmathĩra. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ a Kenya nĩ moretio kũiga ũtheru makĩria kĩmera-inĩ gĩkĩ tũrĩ kĩa mambura nĩguo gwĩthemania na mĩrimũ ũgwati ta kũharwo gatema ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 30 na arwaru matanyihĩire 2,000 ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe tu. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Wafula nĩwe ũrekereirie ndũmĩrĩri ĩno akiuga mweri wa gatatũ mwaka tũrorete thirikari nĩ ĩgakorwo ĩkĩrugũria kĩganda gĩa gũthondeka njanjo cia mĩrimũ ngũrani mwena wa Tatu City. Kate Muthoni ena riboti ĩno.
Akiaria ari wabici-inĩ cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, Minister Susan Wafula augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũgitĩra akenya kumana na mĩrimũ ĩtiganĩte na makĩria ĩrĩa ĩgũmagĩra ciana, na nĩkĩo rĩu yambĩrĩirio ũnyitanĩri na kambuni ya ndawa ya Moderna nĩguo kũhingũra ceceni ya gũthondeka njanjo cia kũng'ethanĩra na mĩrimũ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. We are working closely with partners towards the setting of a human vaccine production industry at Tatu City by Moderna that is expected to break ground in March 2023. Oho Wafula augĩte ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩharĩrĩirie gũtabania gĩikaro gĩa kwaranĩria na kũiguithania na arũgamĩrĩri a kĩama kĩa mandagĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ arĩa maraheanĩte mũkana wa kũrũrũngana ihinda-inĩ rĩa thikũ 30 ciũkĩte wona maũndũ marĩa maiguithanĩirie na thirikari mwaka wa 2017 maga kũhingio. I implore doctors and indeed the entire health workforce to be empathetic during this festive season as we engage the Kenya Medical Practitioners and Dentists Union on the strike notice issued by the union. Ihinda-inĩ rĩu Wafula nĩonanĩtie wagagu kumana na ũrĩa namba ya arwaru wa mũrimũ wa kwarwo gateme ĩkoretwo ĩkĩongerereka kaunti-inĩ itiganĩte. Amu ihinda-inĩ rĩrĩ kaunti 11 nĩcio irerĩkana kwandĩkithia arwaru wa mũrimũ ũyũ ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku, kũrĩa namba ya arwaru ĩkinyĩte andũ makĩria ma 2,000 na ciĩko nĩ 30. We have issued a cholera alert to all healthcare workers, highlighting the importance of early detection, confirmation, and management of suspected cases while coordinating a whole government and multi-agency approach in accordance with disease outbreak management practices. Ona mũrimũ wa COVID-19 nũrerĩkana kwambĩrĩria gũtamba na gĩkĩro mĩena ĩtiganĩte, ĩndĩ mũrurumo ũyũ ũrerĩkana ndũrĩ na morũrũ maingĩ ta mĩrurumo ya hau kabere, amu gũtirĩ ikuũ ikoretwo ikĩandĩkithio. People are encouraged to ensure frequent hand washing and sanitization at all times and wearing of face masks in confined spaces. Those with flu-like symptoms should always wear face masks when in close proximity with other members of the public. Akenya magĩthiĩ na mbere gũbanga thabarĩ cia gũthiĩ mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩguo gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinyĩrĩirie bata wa andũ gũthingata ũtheru mahinda-inĩ mothe nĩguo gwĩthema na gũtamba kwa mũrimũ wa kũharwo gatema, kũrĩa oho ministry ĩno yugĩte nĩ harĩ bata wa andũ gũthingata mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkĩtwo kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19, amu ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria bũrũri gwĩthema na kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩno rĩrĩ tũraingĩra mwaka mwerũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni. Maafitha a rũhonge rwa wathani kuma komishona a Itaro, komishona a county gũthiĩ macibũ na nini ao nĩ mathĩtwo manjĩrĩrie kwandĩkithia arĩmi othe arĩa makoragwo matũũra-inĩ mao nĩguo marĩtwa ma arĩmi acio mekĩrwo mũtambo-inĩ wa thirikari ũrĩa ũkamateithia mwaka-inĩ kwamũkĩra fertilizer ya thogora wa thĩ. President William Ruto nĩwe ũrutĩte watho ũcio akiuga kwenderia arĩmi fertilizer ĩyo kũhetũkĩra mũtambo wa kĩrĩu nĩguo kweheria buroka arĩa mendagia fertilizer ya thirikari. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. President William Ruto agomithanĩtie makomishona a Itaro ciothe 7 na makomishona a kaunti ciothe 47 thingira-inĩ wa iregi, kũrĩa amathĩte o hamwe na anini a komishona, ateithĩrĩria a komishona, macibũ hamwe na anini ao manjĩrĩrie kwandĩkithia arĩmi othe matũũra-inĩ mao kĩrĩa mũrĩmi arĩmaga na mũigana wa mũgũnda wake nĩgetha thirikari ĩmakinyĩrie fertilizer hakuhĩ nao mwaka-inĩ. We've called you as the largest government network that we have, from the regional commissioners all the way to the assistant chief and the Nyumba Kumi people. We want to have a database of all our farmers so that we can recommend to our farmers, because we have done soil surveys across the country, we can recommend to our farmers the correct fertilizer in the correct quantities, delivered at the correct time, so that we can increase our productivity, enhance our production, and produce enough supply of food. This is the right step towards us making sure that we have the right, correct, dependable farmers' data.
President augite arimi acio aria ni makiria ya milioni 1,300 mandikithio maritwa mao megukorwo mutambo-ini nigetha thirikari yarehe fertilizer makunia milioni 10 mwaka-ini matikanatangwo ni broker aria manyamaragia arimi makigira fertilizer makombe-ini ma irio nyumu. We've decided that we are going to employ technology, the e-voucher, which has been frustrated for a long time by cartels and people who want to continue to benefit from shortcuts, is now going to be the primary tool for the delivery of affordable fertilizer. I would like to urge you to take this exercise very seriously, deploy your assistant chiefs and the chiefs, supervise them, and within a short time, let us have the correct database. Kuhetukira thimu murimi arimenyithagio kuria ekuoya fertilizer yake muigana wayo na mbeca iria ekuriha akariha kuhetukira thimu na agathie kurima. We are going to deploy this fertilizer now using the 1,800 stockists around the country so that we can reduce the distance that every farmer has to travel to get affordable fertilizer. Hari challenge turakoretwo twinacio kwaya kana kwamukira fertilizer ĩrĩa heanagwo nĩ thirikari tondu process ĩrĩa ĩrahuthagĩrwo hau kabere nĩ ĩrakoretwo ĩkĩchallenge andũ aingĩ mũno ugakora rĩngĩ nĩ ũrerwo ũthiĩ na photocopy ya title. Nĩ tũrakoragwo na mathĩna maingĩ mũno ugathiĩ ugakora raini na andũ nĩ maraherekaga mũno hĩndĩ megũthiĩ kũgĩra fertilizer ĩyo. Actually ndĩrakinyagira andũ othe rĩu tũrĩ akenu mũno na raini ĩrĩa nene mũno na njũru mũno rĩ nĩ horo wa gũikia mbeca na nigetha mbeca ucoke utumirwo kafomu kau uthio karutirwo aria mararuta na uno uramariha ni tukigwa ta farmers undu cio giturituhira na ritu ngikirwo iguka matura-ini twiro haria guka akonita gwa sifu tugirage gwa sifu ni tugukena muno. Handũ-inĩ ha Inoro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Ciumia igĩrĩ thutha wa mũbango wa wandĩkithania wa NHIF kaunti-inĩ ya Kiambu kwambĩrĩria, andũ matanyihiire 50,000 nĩo marĩkĩtie kwandĩkithio. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtanyĩte gũkorwo ĩkĩandĩkithia andũ matanyihiire 500,000 arĩ ta njĩra ĩmwe ya kwagĩrithia motungata ma ũrigitani ona kwehereria andũ mũrigo mĩritũ ya marĩhi ma thibitarĩ rĩrĩa marwara. Wambui wa Macharia arĩ na riboti makĩria. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩ anjĩrĩirie kũrĩha mathirĩ mamwe ma marĩa thirikari yake ĩrarandũrwo nĩ arĩa marutire wĩra na ene kandarathi arĩa marutire mawĩra ngũrani no makĩaga kũrĩhwo na matũire marandũraga. Kaunti ya Kiambu ĩrarandũrwo mathirĩ ma mũigana wa ciringi bilioni 7 na harĩ ici wa Matangi akĩamba kũrĩha ciringi milioni 600 iria nĩ mbeca iria ihonoketio kuma kũnyihia mahũthĩro na gũthinga marima marĩa mbeca iria ciũnganagio ta igoti ciũragĩra. Nĩ itacokia rĩkenereirwo nĩ aruti wĩra na ene kandarathi arĩa manjĩrĩirie kwamũkĩra marĩhi mao. Like myself, I employ over 10 families. When I don't get a pen, when I don't get a coin, then all these families suffer. But it's now historic that our new governor has started paying. Na riboti ĩyo nĩtũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra na njĩra ndaya mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa 3 no kwa ihinda rĩrĩ twamba tũthiĩ riboti-inĩ ya mwanya ya mũndũ wĩingĩrĩte ũrĩmi-inĩ wa kũrĩma nyau kana kũrĩithia nyau. Wanaigua andũ manaiga kana kũrĩithia indo nyingĩ, ng'ombe, mbũri ona kana ngui. Ĩndĩ ti ũndũ kana mũtugo kũigua mũndũ wĩhotorete na akehotha ngoro yake ũrĩithi-inĩ wa nyau. Rachel Kabue atũranagia na nyau itanyihiire 400 iria itũraga iriũngaga gwake muciĩ. Wendi wake harĩ nyamũ ugatũma ehotore kũhonokia nyau iria itiganagĩrio. Na ta ũrĩa Wanjikũ wa Kimani aratarĩria, riboti ĩno ya mwanya mũtumia ũyũ augĩte ũingĩ wacio nĩ kĩhumo gĩa thayũ wake. Mĩhaka na hinga marima marĩa cireyagĩrwo. Wa kerĩ nyau iria itetwo iria ciaregwo nĩ ene cia kũheo ona iria ciacemania na mĩtino barabara-inĩ. Mutumia ũyũ ũrĩa nĩ nyina wa ciana 2 aikaraga na nyau 413 no nyau nĩ rĩrĩtwa rĩayo. Ici ndĩna nyau 413
na cingĩhĩte tondũ andũ nĩ mamenyete gũkũ kwĩna organization iroraga nyau, koguo mona nyau na kũu nĩ matũhũragĩra thimũ tũgathiĩ kũgĩra. Na mweri wa December kaingĩ nĩ iteagwo nyingĩ tondũ andũ nĩ marathiĩ mĩciĩ na matirenda rĩngĩ kũgaramika gwetha boarding, koguo rĩngĩ nĩ macikagia nja. Kana nyau ciaciara mweri ũyũ nĩ gũkoragwo nyau nĩ iciaraga mũno, rĩu ciaciara tũngĩ nĩ tũteagwo tũingĩ. Koguo wiki ĩno ĩrahĩtũkire nginya thaa ici nĩ tũreheirwo nyau ta 50. Rĩingĩrĩro-inĩ rĩa gwake nĩ nyũmba ya mbere ya kũiga nyau iria ciahonokio irĩ ndwaru. Rũru rũrĩa augĩte nĩ kĩhumo kĩa thayũ wake. Ndathiĩ India gũthoma ũhoro wa yoga, ngĩmenya ũhoro wa ũrĩa nyamũ icabaga na ũrĩa twagĩrĩirwo gũikarania na nyamũ na twagĩrĩirwo nĩ gũcithaitĩra, na ngĩona tiguo andũ mekaga kwĩ nyau. Andũ aingĩ nĩ mamenete nyau kana nĩ metigĩrĩte nyau, koguo ngĩambĩrĩria gũcirora na ndona nyau ĩgĩtangĩka ngamĩrehe mũciĩ. Kũrĩ na nyũmba ĩngĩ ĩrĩa ikaragwo nĩ twana twa nyau na iria cietereire ihinda rĩa kũgĩa ciana. Na mĩrimũ ya nyau nĩ very contagious kũrĩ tũnyau tũtũ tũngĩ, koguo nĩ tũmĩkaga sure ona nĩkuo gũthambagio mũico na nĩkuo ndagĩtarĩ atũritaga mũico. Twaima sick bay nĩ kũrĩ nursery, kũu nĩ kũrĩa gũikaraga tũnyau tũrĩa tũgĩte kittens, tũrĩa twetereire kũgĩa kittens, na kittens tũu ndoiga tũkoragwo tũtetwo, twakorwo twĩ healthy tũigagwo nursery. Nja yake yothe nĩ nyau iria ihonoketio, na waingĩra nyũmba thĩinĩ kũrĩa aikaraga athondekete kũmwe kũrĩ gwa kũiga nyau, na haha haigagwo nyau iria ciathecwo njanjo mbere ya itukanĩte na iria ingĩ. Hakuhĩ na nyũmba ĩrĩa njikaraga hau nĩ harĩ section ya tũnyau tũrĩa tũrikavĩte, but we still want, nĩ tũrenda to gain weight tondũ no ta mũndũ warwara nĩ wambaga ũkahũtha mwĩrĩ mũno. Rĩu nĩ tũtũigaga hau a few days tũkarĩa tũgacokia mwĩrĩ, twacokia mwĩrĩ rĩu tũkajoin tũrĩa tũngĩ main yard, tondũ andũ aingĩ nĩ metĩkĩtie nyau nĩ njini kana nyau cihũthĩragwo na maũndũ mangĩ. Koguo ndingĩhota kuga atĩ ndĩrenda gũkorwo na nyau 700 ndigĩre hau. Ndingĩhota gũtiga tondũ gũtirĩ kanyau ingĩona kena thĩna ndĩkahingĩrĩrie mũrango. Ũrĩa ingĩka nĩ ku expand mĩhaka hote ku accommodate nyau iria ciothe irabatara gũkorwo na mũciĩ. Kũrĩa kũraihu mũrescuaga nyau nĩ ta kũ, nĩ nginyagia kũ? Kanyau karĩa tũrescuĩte kũraya mũno nĩ Gĩthumo, na nĩ konetwo kahũrĩtwo mũno, na mũndũ ũcio agĩgatwara kwĩ vet, agĩcoka akĩnengere mũndũ ũngĩ wokaga Nairobi agĩkarehe gũkũ. Nĩguo gũtigĩrĩra nyau ici nĩ ciaikara ũrĩa kwagĩrĩire, ciandĩkĩirwo aruti a wĩra arĩa maciroraga, kũirugĩra, kũithambĩria mĩrengeti iria ikomagĩra, na kũrĩ ndagĩtarĩ wa nyamũ ũrĩa ũciroraga. Recho ahonokagia nyau marĩ na mũrũ wa nyina. Ũrĩa ndeithagia gũkũ nĩ kũtrap tũnyau. Ta rĩu mũndũ agĩkorwo hihi na tũnyau arenda tũcitũke na gũkũ, niĩ ngĩraga ngagĩthiĩ na trap na boxes nganyita tũnyau na ngagĩtũrehe gũkũ. Nĩ ga process menyerete njikarĩte ngĩruta ihinda rĩngĩ, ona gũtuĩka nĩ haragwo mũndũ ndagaga hara cia ũkĩrũa natuo, ngathiaga kũndũ kũingĩ. No he kamwe ndathiĩte kũgĩra CBD gatagatĩ kahũrĩtwo nĩ cũkũra, Recho akĩhũrĩrwo nĩ Welwisha akĩrohe kanyau kahũrĩtwo, ngĩthiĩ ngĩkagĩra na ngĩkarehe gũkũ. Rĩu ndakarehe gũkũ na kĩroko nĩ gakuire, no rĩu tukũ ũcio nĩ kararirio wega. Harĩa ngoragwo rĩu nĩ private area yakwa, no generally ndanacio ona itacionete ndiguaga ngenete, koguo nĩ nyendaga mũno. Na riboti ya mwanya iharĩirio nĩ Wanjikũ wa Kimani ĩgiĩ ũrĩmi wa nyau. Ndiũĩ kana hihi we harĩ ũrĩmi o wothe ũkoragwo ũkĩnyita itemi thĩinĩ waguo, kana nĩ wa ng'ombe, kana nĩ wa mbũri, kana nĩ wa ngũkũ. Na kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria nĩ ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri cianyu, ũnjĩre hihi we nĩkĩ ũrĩmaga. Na tũgĩcokereria
ukungwiri wa arutwo aria marekire wega kigeranio gĩa KCPE guthie na mbere. Horo wa guciarwo gwa Kristo thĩinĩ witũ nĩ Ngai watuonagia wendo, nawe mwĩroreri witũ utuonetie wendo munene kuona nĩ wambanĩrĩirie na ithuĩ mwaka ũkĩambĩrĩria na nginya rĩu ũrĩ ona ithuĩ. Nĩkĩo kuma metha-inĩ ya mohoro ngakwendithĩria Christmas ĩrĩ na thayũ na ihũirwo nĩ wendo. Ngetwo Wangari Maria wa mũigana. This December, twinkle, twinkle, little stars. How I wonder what you are. 'Tis the season for you to have a blast. Explore and learn. 1, 2, 3, 4, 5. We've got you covered on Viusasa. Help! Over here, quick! And for parents, no need to worry. You can be sure the content is safe for kids. And oh, it's going to be exciting. Let the little ones enjoy their favorite shows only on Viusasa. Successful, popular, lovable. Feliz Navidad. Rotire gogo muthe. Ruinagwo Christmas Day. Isi ndio ndio ndagima mareta kamata busi kamata shopping voucher. Eli, iti sio ndagima maraugia macokire investors ao ngatho na Christmas. Wagura broti yothe kwa ndagima nĩcio ũraheo. Eli, na wona waigira ciringi 50,000 ukaheo shopping voucher. Wona waigira ciringi 1,000 ukaheo shopping voucher uteno na mbũri namba cia thimu 0740 388 311 na nĩkĩo ndagima. Nĩkuga na gwĩka. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Kiroto gĩaku gĩa kwĩgwatĩra mũgũnda mwaka ũyũ ũtanathira kĩrĩ oho tondu Brickman Properties Limited twĩna Christmas offer ũtangĩtigithia. Brot cia 50 by 100 Joska Phase 3 nĩ 499 na Juja Farm Phase 13 nĩ 550 ũrĩhe deposit ya 50 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Brot ciĩna ready titles, barabara thondeke wega, maĩ na thitima. Thimũ nĩ 0746 888 111. Brickman Properties, your affordable secure real estate company. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit uria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Nyumenda kuonaga buroti wa
wa John wakwa arangũrĩire nona kaĩ gũkĩrĩ bara kota iguĩte ũhoro wa Zani Properties niĩ ndia mĩgũnda na kũrĩa marakwenderia kwĩna maĩ kwĩna thitima kwĩna kanitha kwĩna macukuru no wona haha thĩka nyita barabara Garissa Road hetũkara address hau hetagwo Sarama naguo mũgũnda naguo reporte baite mĩgũnda tũramendagia na thogora wa ciringi 6,600 ma 50 rĩu tũramendia na kĩ 6,500 etano tarĩure tũngĩmonera kũ ndwarie na arĩa nene harĩ Ithuĩ twĩtagwo Zani Properties Limited koragwo kũrĩa Capital One Plaza bypass ya Kamakis no ũtũcerere wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0711 082 526 Zani Properties Limited kũigithia na tĩri tigũte. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Na orege nĩ twacokereria tugethi na mbere nĩ atirĩrĩ aciari na arutani marathie na mbere gũkũngũĩra arutwo arĩa marekire wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE morĩtio kwaga gũtiganĩria arĩa matanakinyanĩria matanya mao. Aciari na arutani morĩtio kũmĩrĩria na gũtara arĩa matanahetũka amu ciana irathimĩtwo na iheo mwanya mwanya na ti othe marĩ na ũgĩ wa mabuku. Arutwo kũndũ gũtiganĩte mathiĩte na mbere na gũkenererwo na gũtugwo na iheo itiganĩte kũrũmĩrĩra maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCPE. Ũyũ nĩ thukuru wa Green Cottage kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa arutwo arĩa mahetũkĩte wega maratũgĩrio. Ũkũngũĩri ta ũyũ noguo uma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩanjĩrũ wa ndini ya Icagaki mwena wa Maragwa kũrĩa arutwo megũkũngũagĩrwo nĩ maumĩrĩra mega na kũheithia cukuru ciao ngumo. Na nĩ ũndũ witũ kwĩtĩra ta wodi ya Icagaki kona nĩtũgĩte na maumĩrĩra mega no ti ũguo tũhũ nĩ atĩ nĩ aciari nĩ metĩkĩrĩte gũsupport gĩthomo magasupport arimũ na makenda cukuru yao tondũ nĩ ũrona nĩ public na nĩndĩ maya magĩthiaga na mbere aciari morĩtio kwaga kũiganania ciana ciao na ũgĩ wa mabuku ĩndĩ makũrana iheo cia ciana iria ingĩtũma magacĩre mĩtũrĩre-inĩ thengia ya kwaga kũhetũka wega igeranio-inĩ. Na pia tunaambia wale pengine ambao kama haukupata ile marks ulikuwa unatarajia kwamba ujue kwamba uliweka bidii na wewe pia umeweza kuvuna yale uliweza kuvuna na maisha bado inasonga mbele. Ciana ici nĩ ciahĩtũka wega kũrĩ mwana ũrĩa wĩna marks 400 mwana ũrĩa wĩna marks 393 na arĩa angĩ ona bũrũri no mwana ũcio ndangĩtuĩka atĩ ũrĩroraga karatathi kau karingithania na mwana waku no koiga ũgĩ wake ũigana karatathi-inĩ kau. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo matũgĩrĩtie mũtaratara wa gĩthomo wa CBC makiuga nĩ ũraiganania arutwo na igeranio cia kĩbũrũri itirĩrongoragĩria arutwo arĩa mohĩgĩrĩire mabuku-inĩ tu. Gĩthomo gĩa CBC gĩũkĩte gũteithĩrĩria mathukuru tũhote kwarahũra iheo iria ciana ihetwo apart from gĩthomo kĩa marũa. Thukuru-inĩ wa Sukari Presbyterian mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu arutwo 52 megũkũngũagĩrwo nĩ ũndũ wa gũkinyia makĩria ya marks 400. Ũkũngũĩri ta ũyũ noguo uma thukuru-inĩ wa Damakrest hamwe na thukuru cia mũthingi cia utafiti na Tigoni kũrũmĩrĩra maumĩrĩra mega marĩa marandĩkithirio nĩ arutwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kĩũngano kĩa arĩmi a kahũa nĩ kĩendekithĩtie kũhũthahũthio kwa mawatho ma ũrĩmi wa kahũa kuona arĩmi aingĩ nĩ maremagwo nĩ gũkinyia ikĩro iria ibatarainie kumana na thogora wa igũrũ wa fertilizer na ndawa cia kũhuhĩra. Alex Mũrĩithi nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Arũgamĩrĩri a kĩũngano kĩa arĩmi a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mamenereirie atongoria thoko-inĩ ya kahũa makiuga mawatho marĩa mekĩrirwo ũrĩmi-inĩ wa kahũa nĩ mahinyagĩrĩria mũrĩmi. Mũikarĩri gĩtĩ wa thathaitĩ ĩno Peter Gĩkonyo augĩte arĩmi matikinyagĩrwo nĩ faida ona thengia wa thoko ya kahũa gũkorwo ĩrĩ njega. Hĩndĩ ĩrĩa mawatho ma kahũa mageririe matukanĩrirwo na mĩmera ĩrĩa ĩngĩ nĩ tuonire hau nĩ hagĩire na thĩna tondũ kahũa nĩ gakoragwo karĩ kĩndũ ngũrani mũno na indo iria ingĩ na koguo kabatarĩte kũrorwo
na mawatho mako ngũrani nigetha gahote gũkorwo nĩ karatwarana na gakinyanirie wendi wa andũ arĩa mahũthĩraga kahũa kau na arĩa makoragwo magĩgakũria. Ũici wa kahũa nĩ wongererekete na njĩra nene, gũkĩrĩkana kahũa nĩ karendio na njĩra ya mĩkohoro, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũrĩmi kũhinyĩrĩrĩka. Nĩ ũndũ wa kahũa kwendio mĩkohoro karatũma ũici wa kahũa wongerereke, andũ makaingĩra kwa mũndũ mũgũnda makagũra kahũa, na ndagĩka ya mũico kahũa kau nĩ tondũ wa gũkorwo gatirĩkorwo karoretwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ karĩthio ũguo gakorwo nĩ gegũthũkia quality ya kahũa ga Kenya. No na gũkĩrĩ ũguo, arĩmi aya nĩ mendekithĩtie mareherwo mbegũ cia kahũa iria ingĩhota gũkũra rĩera-inĩ ngũrani, kuona ti mĩmera yothe ĩkaga wega icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Coffee Research Institute ĩthiĩ na mbere nĩgetha hote gũtũhe mbegũ iria ciagĩrĩire, ĩtũhe mĩmera ĩrĩa yagĩrĩire, na ĩthiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria. Nĩ ũndũ woguo maũndũ marathiĩ magĩcenjagia marĩera-rĩ, tũranie atĩrĩrĩ, kahũa karĩa gekuo mũthĩ ũyũ nĩ gahota gũkorwo gagĩkũra mĩaka 10 ĩgũka. Thirikari cia kaunti kũrĩa kahũa gakũraga nĩ ciũrĩtio kũheana gĩthomo kũrĩ arĩmi ona kũrĩ andũ arĩa morĩire ndawa-inĩ cia kũrebia, ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmagucĩrĩria ũrĩmi-inĩ. Tũtige kũhũra yuthi itũ atĩ manyuaga njohi, tũmonie ũrĩa megwĩka, macoke kahũa-inĩ, county government citũ imanyite mbaru, na ciamanyita mbaru nĩ tũgwĩtĩkia atĩ kahũa nĩ gegũcoka harĩa karĩ na tũtige harĩa karĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alex Mũrĩithi. Na tũgĩcokereria, thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara ya gũtara werũ nyamũ cia gĩthaka. This December, joy comes to your home. Yes, it comes. For who is greater, the one who reclines at the table or the one who serves? Enjoy a cocktail of Christmas-themed Bible stories only on Viusasa. Come on, City. This is the one place we all know. On your own, so alone. If you scream, who hears your call? Hĩndĩ ĩno ya Christmas nĩ kanya kega magagutuga endwa aku. Atĩa rĩu? Gũtirĩ gũtuga kwega, ũkĩrĩte kĩheo kĩa broti farĩrĩre wega nĩ Optiven ta The Great Oasis Gardens Nanyuki, Hekima Gardens Nyeri, Garden of Joy of Koma Kangundo Road, Abundance Gardens Konza. Hari o ciringi 145 iria ũrarĩ hata deposit kana installment, nĩ tũragũcokeria 2,500 cashback kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa Christmas. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Top Care Lance Kenya turakwira asante negotwarana na ithwe 2022 ugatua Top Care mucie waku mwihokeku wa woigithia na reu twina funga mwaka na ploti campaign buroti cia juja phase 38 totina getia ginya 595,000 Joska Kangundo Road ne 395,000 booking ya migodeno yeri ne 100,000 ugetekirio gwaka hau icio ingi turi kanere hura thimu 0708 000 999 tucere Roiro Greek Towers. Top Care ne mucie waku mwihokeku wa woigithia.
Ajia gukinyanĩria kĩroto gĩaku na kuingira Tibbs College Thika. Tutongoragio nĩ wendo na tugakũhe kũndũ kwega gwa gũthomera. Nĩkĩo gĩthomo gitu gĩgũteithagia wone wĩra na ihenya. Nĩ wĩharĩrie kũhĩmbĩria mĩkĩre gũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ingĩra Tibbs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. Unga nyororo kwa ugali moto keto kwa masongo basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama Cholera premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama, siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha ya familia natumia unga wa Raha Premium. Christmas ino Lesedi Developers marenda wigire kiheo takariganirwo nikyo maragwitira Broti Prime cia 40x80 Muthara hakuhe Thika town na cia kilomita 1 tu kuma Muthara Primary School na urenderio na ciringi 750. Ino ni Christmas offer. Ta imagine Broti ya 40x80 Muthara na ciringi 750 e Christmas offer. O Broti ena ready title deed no go transfer. Wariha ukaneo title deed yaku na thiko mugwanja. Site visit ni o muthenya. Ko book site visit SMS kiugo Muthara kuri 23934 o rige tuma kiugo Muthara kuri 23934. Wihike ndukahe kuone offer ya Christmas. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier Leagues jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier Leagues games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. No tuthiite oro wega tugithie na mbere ni ati ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka riu ni rwihokeirwo wigiririki wa guthuthuria na kuheana mathabu na ripoti cia nyamu ciothe cia githaka kuri thirikari. Ikinya riri rirongoreirie gutigirira nyamu cia githaka ni ciathaitirwo na njira igwete hategukorwo na mihinga. Thirikari irongoreirie kuhuthira bilioni 3 gukinyaniria mihango ino. Ani Ngige wa Nyamu ni aratariria. Hĩndĩ ya icera rĩake cukuru-inĩ wa urutani wa uheani wa motungata kũrĩ nyamu cia gĩthaka mwena wa Naivasha, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya nyamu cia gĩthaka Sylvia Museya augĩte ciringi bilioni 3 nĩcio irabatarania gũkinyanĩria mũbango ũyũ wa kũngania ndari na riboti ciĩgiĩ nyamu ciothe iria irĩ nyanjara-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. One of the things I have to report is that they have put their house in order. They know exactly how much they need for infrastructure, exactly how much, and they have even mapped out what infrastructure projects there are. So if I just did a highlight of the infrastructure projects, that is buildings, whether constructions or refurbishments, they need about 3.3 billion in the new financial year. Ihinda-inĩ rĩu augĩte thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia makinya ma gũtigĩrĩra nyamu cia gĩthaka nĩ ciathaitirwo kumana na marũrũ ma ng'aragu. The president is aware of the situation. There has been some interventions done. There's been some water tracking, provision of hay. They have done a bit of water pans, digging dams. Much more needs to be done. And a lot of that also needs to be done so that we are prepared for the next major drought season. Urugamiriri wa ruhonge ruru rwa urutani wa mathomo maya rukiuga ni rukungania ndari cia nyamu ciothe niguo kuhotithia thirikari kugia na mubango mukinyaniru kuiramata. All the ongoing research, be it on wildlife tracking using technology, we'll have one national database portal based here. You want to know how many elephants the country have? This is the institute to come. How many rhinos?
This is the institute. Not everybody will provide numbers to the cabinet secretary and to the PS. Ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka ni gatagati ka honge iria irehagira thirikari mbeca nyingi kuhitukira ndosho cia magoti kuri agendi. Maya makinyanirio riri gukoretwo na ng'aragu nyanjara-ini iria itumite gicunji kinene kia nyamu itemioyo kumana na wagi wa gia kuria. Kiribotera Inoro TV, njitagwo Aningige wa Nyamu. Na hau niho tugutirihira mutamburuko itu wa mohoro wa Inoro hwaini. Tuna mutamburuko ungi ona ciehanda thaa 3 no ndina ndumiriri cigano na mundu gwitwo Ken Kim Jenga aranjira ni murimi wa nguruwe na ndutura. Mundu gwitwo Eunice Jerry akanjira ari magaindo ndukanu ndamenya gwake niki specifically kingirutwo kuo tondu ari maindo cia mihiriga yothe no ni guthoma ndumiriri ngi nyingi ona ciehanda thaa 3. Mutorito na njira ya cieko ni Wangari wa Macharia ni tutagwo Jabi wa Jaot cemania thaa 3. Mukumenyithio gikuo kia Robinson Kenothia Mwaura ahurukire mweri 18 wa Dithemba. Ni mwana wa tigaire Charles Mwaura Bute na Margaret Wangari. Ni muthuri wa mutigaire Margaret Nogari. Ni ithe wa Rosario